Ana toka gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Alice and Francis. So karibuni sana, welcome. Welcome. Fanyeni hivi. Wow. Oh yes. Good. Twacera ntuoka tuma mukira uria ungi twacoka riu twagioka guku na nigetha tukimenye Francis atari atia na ikaire atia. Yes, ajira riu no mahoya na ndia. Niguo Ni so Ngai ni akoretwo ari mwehoka kuona thiini wa mucii uyu niguo na tuoka kumenya uria mugitarie tondu ni tukiuranitwo muno niguo na kiugire no ko ni twarikia maundu tutigukimute no wega guikara tukimungetagia ni mukurathimwo ndugakiuge no ateirwo piu. Yes, mzaya kwaje? Tire na uru mzaya ndari na uru ari na thayo. Yes, na Avril ona ni hamwe na nyumba yakwa. Francis no arathie wega kuma ko operation niguo ndari aragia na any complication na ni turagatha Ngai ni undu wa uguo. Wow. Na tugakena no mbere ya maundu mothe twambe tucokie ngatho. All right. Okay. Wow, thank you Mwathani, ni tuoka o ringi maguru-ini maku hwaini uyu wa umuthi. Jehova uga ndunogaga ni gwitwo ona ndunogaga ni kwaririo. We wira waku no guthikiriria ona kwirorera. Jehova ndakuhoya hwaini uyu wa umuthi ututhikiririe ni tondu wa we wi Ngai na gutura wi Ngai iguru ria ngai ciothe. Jehova ni thank you ni giikaro giki giakwa hwaini uyu mwega no atuika gutugeni twatuika kugenerwo ni ageni Mwathani a kirathimo. Ageni aria Mwathani we amurire matuike a guteithagia andu Jehova ni tondu we tutire tugacemania nawe Jehova no indi we ni uri andu aku aria huthagira matuike destiny miturire ya aria angi na ni waya mari mbere itu Mwathani na nio turacokeria ngatho Mwathani tukiuga ni wega Jehova ni tondu wa wega waku. Hwaini uyu wa umuthi twina giikaro twagia Mwathani. Giikaro giki ni twahoya Mwathani gituike gia kirathimo gia kwendeka ona gia kuiguo Mwathani ni tondu we wi Ngai. Twahoya favor yaku igwe kumania thaa ici nginya muico. Twahoya magegania maku monekane kuma thaa ici nginya muico ni tondu we wi Ngai utahotagwo na wi Ngai iguru ria ngai ciothe. Ni wega Jehova ni twakwamba ni twagucokeria ngatho ni utindanitie na ithuĩ Mwathani muthenya uyu wa umuthi na tukona mawega maku ona tukona hinya waku Mwathani. Tukoire rutho kiroko Mwathani ageni-ini watukinyaniria na riu mahinda-ini maya Mwathani turakuhoya wambanirie na ithuĩ ona urikaniririe na ithuĩ Ngai. Tukuhoya mau manini Jehova twithana tuki Ngai ni ugutuigua maria tanakwira Jehova no umoe thiini witu Mwathani ni kuhitukira thiini wa ritwa riaku itheru ona ria murugu Jesu Mwathani witu. Amen. Wow. So yes, Alice. Yes. Mwethayo. Mwingi piu. That's so nice. Na nindie na uru. Na ndika na Francis ni aramenya akaigua mande. Ndiye nioi ni tugathie mande gutagikorwo kwina undu ungi ungiuka mbere. Oh, that's so nice. Riu akoretwo atia by the way kuma eco surgery? Akoretwo mwega. Riu tigo hindi iyo eko operation ari na tuko ni kaundu kauga ni undu wa theater tumaundu tunini but thiku ciathira ni na kindu ta wiki imwe uguo ni okire akiagirite nginya umuthi uyu ndari uru enaguo no umwe ona hanini ni mwega piu na ikarite ona ndari ona araturwo kana atia. Wow. Ona kana kuga ni araturwo ni gutu-ini hau kana kironda kiu gutire handu hara no gekire na ruo hindi iyo wiki iyo ni kiari na ruo ni undu wa ndigiri wa kana ndie kuria ndigiri ciikiragwo. Okay, that's so nice. Na ndika no atuonie
haria hari na kiria ni ekumuonia haria kirwo surgery nigetha ni gadget ile twagurire ri niyo yagikirirwo na niyo gakio muthenya wa Monday nigetha mundu gwitwo Francis ambiririe kuigua na ni gakena muno ni ngĩigua Francis akiaria tiga ni karirikana Francis akaririkana no atuonie ure hihi ni ekumuonia bari ni weke twambe tukiarangia ni agutuonia wona twakigeithio ni mundu gwitwo Avril niaje shika microphone tusalimie Saseni mkoaji tuko poa naendelea poa dadi ako poa mama ako poa Mungu asante abariki dadi apone amen halafu hakuna so dadi atasikia Monday akisikia utamwambia aje kitu ya kwanza akipona nitamwambia siku ya kwanza twende na yeye anipeleke Bouncy Council kuje twende halafu na kitu ingine sawa na ulienda shule tuambie kuhusu shule bwana tuambie kuhusu shule Faruti atanipea laptop shule kuko aje poa halafu shule kupoa na teacher kupoa teacher wenu anaitwa nani teacher Gladys teacher Gladys unasoma PP ama baby class ama pre-unit baby baby class okay haya twambe tugeithio ni mundu gwitwo na guci before ageithanetie ri Aristotigire mwana ni araingira cukuru wathire atia ni aingirire cukuru na ni akoretwo agithie wega na tugithie na tukiriha school fees na thauti yanyu ni muragia kahora tugithie na tukiriha school fees ngiriha first term na second term no ni gakoretwo gakiri thomo wega gutire na undu no umwe ukite uru kuma hindi iyo maundu ni mokite me sawa na ngacokia ngatho muno muno na ni ciothe merutire Ngai wa moya marathime na thie na mbere na kumeka wega amen alright tugeithio ni Bazu Namsalimu katika jina la Yesu. Habari zenu? Niko poa, naendelea vizuri, nashukuru Mungu kwa mambo yote iko mbele yangu na yote imetendeka. Ninasema ni asante sana. Kutoka nitoke kufanyia operation saa kidonda iko karibu kupona kabisa. Kwa hivyo naomba Mungu ikifika hata kama ni mwezi wa 9 hivi masikio itakuwa imerudi na nitashukuru. Nasema ni asante sana. Mande. Hata sijui ni gani. Lakini nafurahia sana, niko na furaha sana, masikio yangu ikirudi nitashukuru. Naona mkono wa Mungu bado unaendelea na kutumbariki. Na kuna mambo mengine bado iko mbele yetu, naona kikunja, nasema naomba itatimia tu kwa jina la Yesu na nitashukuru. Amen. Good. So uguo niguo gukihana na tugacokeria Ngai ngatho tondu undu ni Ngai wambirie na akireka ukinya hau ukinyite na maita maingi rimwe twanona Ngai agikira andu maundu na andu mageciria kana makeyuria gwakwa no gugokwo kiu no kio kiuria kiria kioragio ni Alice hindi ria twathondekagira mundu gwitwo Hiram nyumba twakagira Hiram na Isaac nyumba
Alice be athiaga kawira gake kawaida ka nyumba no agatigire nĩ atũmaigana kana 150 kana 200 na akenda kuona mwako wa Hiramu na Isaac no ũrathiĩ na mbere o akĩmenyaga mũthuriwe nĩ mũrwaru atoĩ kana kũrĩ mũndũ ũkoima na njĩra. Alice atũraga ahũragĩra thimũ ngamwĩra reke tũrĩkie kanyũmba ka Hiramu wona karĩka nĩngakũhũrĩra nĩngagũcaria na nĩyakĩrĩkire na still na yarĩka no twambire kũndirio hanini na ngĩkwĩra horera ũguo mũndũ gwĩtwo Alice tondũ wa ngaindo ĩyo na gũtirĩ mũndũ wamenyaga kana nĩ ũguoka gwĩkĩka ũguo gwekĩkire. Tũgĩũka mũthenya wa mbere na andũ makĩigua kĩrĩro gĩaku na Ngai agĩkorwo nĩ akinyĩtie ihinda rĩaku na ihinda rĩagĩkinya hatiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ o tiga Ngai gwĩka ũrĩa angĩendire. Na hau nĩho mũndũ gwĩtwo Francis agĩtuĩkire atĩ nĩ tũkũmwethera gadget yarĩ I think around 2.7 and 50 na agĩthiĩ na agĩgĩkwo surgery na thutha wa gwĩkwo surgery rĩu gũragĩtuĩka igakio after 1 month. 1 month ndio ciarathire on Monday so kũrĩ ũhũthũ kuma Monday mũndũ gwĩtwo Francis akorwo akĩaria ndĩratuonie gadget ĩyo no kũgwa man nguhĩrĩria ngetha mahote kuona gadget ĩyo. Ona andũ aingĩ matiũĩ gadget icio ũrĩa ikoragwo ihana. Ona he mũndũ tuma naka gũkũ no igua ũrĩa njũria kaĩ gadget ĩyo kaĩ kĩrĩ ha tondũ aroneka arĩ sawa. Mama coka yo gadget ĩyo ĩkĩrĩtwo harĩa ta hutie nĩgetha mone haha nĩho ekirwo operation gadget gekĩrĩtwo nako kahana tũiaboni tũrĩa tũgũragwo thikũ ici tũkĩrĩa tũiaboni wega tarĩ ga clip no rĩu karekĩrĩtwo haha rĩ nĩ kanyamũ nĩ kawaya tondũ haha nĩ ndakonire ndamonirie ũrĩa kahana haha nĩ wathĩnjirwo gagĩkĩrwo haha rĩu haha haimbĩrĩire hau nĩho karĩ aca ndarĩ na thĩna ndaigua ruo haha nĩho karĩ rĩu kanyamũ kau ga kũigua rĩ karĩũka gagakomera kĩmacini kĩu kĩrĩkomagĩra haha nako kangĩ rĩu gagoka ũguo gakaingĩra haha gũtũ-inĩ thĩiniĩ. Kete kuhĩrĩrio wega biũ nĩgetha andũ mahote kuona good. Wow, okay. Ona tamakana nĩ hahonu we haha rĩu nĩho ekirwo operation haha okay. Kamacini rĩu gakomete haha thĩiniĩ haha haimbu hanini hau nĩho kamacini kau karĩ no ndũngĩgĩkona rĩu ĩyo nene gũka ĩkomere he ĩngĩ gwĩkĩrwo kĩmagneti gĩũka gĩikare haha gĩikare na igũrũ gĩikaraga na igũrũ tondũ nĩo nĩ indo ingĩ maikara kau nĩko ngwĩciria ngugaga magneti nĩyo gũikara haha na kangĩ rĩu nowe gũkenyitithanĩtio kaingĩre haha ahingũrwo nĩ mũkona kwa hinya wa Ngai. Wow, so ahingũrwo Monday na nĩ ngakorwo akorwo nĩ Monday nĩ ngagĩũka nĩgetha tũkĩhote kuonia andũ na rĩu ndiũĩ we ũroiga atĩa tondũ we nĩwe mũkeni tondũ wa mbere ona tiwe Avril ndaraigua ũrĩa aragia Avril ndoĩ ũrĩa ithe aragia Avril ndaraigua ũrĩa baba wao aragia onake mwenyewe ndoĩ mũgambo wa Avril anjũragia Avril ũrĩa aragia ngamwĩra Avril aragia ta ũrĩa Neri aragia ge kanini akanjona ndangĩririkana rĩu kĩu gĩgakorwo gĩkeno kĩnene mũno atĩ ona ndĩna kũrĩa thĩinĩ ndĩtanaga Francis kana rĩmwe no ya thuri tha ici ndaigua Francis ndangĩigua Francis ndangĩigua no rĩu kuma Monday ti kũhutahutio nĩ kũigua na kũu thĩiniĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ akanjĩta weri arũme no arĩa rĩu rĩ gakorwo gwĩ kwega mũno mũthenya ũcio nĩ tũwetereire mũno anyway na ngaigua ndĩna gĩkeno na ngaigua gũcokeria Ngai ngatho tondũ niĩ korwo nĩ niĩ kũũrio gwakwa niĩ ndiratũrĩte njũĩ Francis ndakaigua nĩ ndaigua kwĩ operation ciĩkanagwo no rĩu ndakĩigua ũhoro wa mbeca ngona rĩu niĩ ndingĩhota no anyway kwĩragwo
mau marĩ meciria makwa matiarĩ meciria ma Ngai na meciria ma Ngai nĩ mega gũkĩra ma mũndũ wa thĩ rĩu ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ njĩra ĩrĩa atemire tondũ mama mũtũrĩre witũ eroreri wagarũrũkire na mũthenya ũyũ within 2 to 3 days Ngai nĩekĩte magegania twe nĩwe ũĩ kwenjoy rwĩmbo rũrĩa rwa Samira ũguo rwa mũthenya ũmwe o mũthenya ũmwe tu Ngai nĩakagarũrania maũndũ na reke ndĩmwĩre rwĩmbo rũu nĩndarwĩkĩrĩte ona before barũthi oke gwitũ nĩndarwĩkĩrĩte nini-inĩ yakwa thimũ-inĩ yakwa rĩinage ringtone ndiamenyaga nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe tu Ngai ageka kĩama no ĩndĩ Ngai nĩarutaga wĩra na kwĩragwo Ngai endete kũruta wĩra na hiũ iria nduhu no iria njũgĩ Ngai ndarutaga wĩra nacio tondũ Ngai nĩonaga ciĩna ũgĩ kũmũkĩra ngacokeria Ngai ngatho mũno mũno atĩ kũnyararwo gwitũ barũthi Ngai nĩagũtuire gĩkeno igenyo ndanaigĩrĩrwo atĩ nĩthũkĩtie Francis rĩu ndiũĩ makauga atĩa na no wega wonie andũ arĩa maiganagĩrĩra na ũgakora mũtumia agĩkuithio mũrigo nginya wa mũthuri wake wakuire akeragwo we nĩ watũragĩire mwana witũ rĩu ndiũĩ andũ aya makauga atĩa tondũ Francis nĩakaigua ndikĩĩ kana makahũthĩra lugha ingĩ ndiũĩ na ndingĩenda kũmenya na Ngai ndakanareke ngaigua ciugo njũru no ĩndĩ reke Ngai eyonanie tondũ barũthi nĩ bato nene mũno ndũĩte mũno na Francis ngaikaraga atĩ Francis ndangĩhota gũthiĩ wĩra nĩ niĩ kũmahe gĩa kũrĩa nĩ niĩ kũmahe gĩa kũnyua nĩ niĩ kũrĩha nyũmba nĩ niĩ kĩ no mothe ndiairire ngoro nĩndakinyĩrĩire mothe kũmaruta tondũ ndioĩ mũthenya wa mĩthenya nĩkĩ ndĩrahanda na ndĩreka ũguo ngatuĩka kĩ tondũ ndĩ ũmũthĩ barũthi tiguo ndarĩ mweri wena ndarĩ ũndũ ũtarĩ guo mũthĩ atĩ ũmũthĩ barũthi ona ingiuga gwakwa ũmũthĩ nĩgũkũrĩo kĩndũ nĩgũkũrĩo na ti mũndũ ndahũrĩra thimũ ndetia no Ngai andũ arĩa ahũthĩrĩte marĩ ake makareka tũikare ũguo tũikarĩte na ngakenera Ngai ũguo mũno tondũ ona arĩa othe maratũteithĩrĩirie ta rĩu nĩngakena ũguo na ngera Ngai atĩrĩrĩ ona gũthiĩ na njĩra ũguo rĩ rĩu ndakinyagwo hĩndĩ ĩmwe nĩndikanaga barũthi ndathiaga ũguo na njĩra ngahana ta ndate nginya mbaũ kani hakiri ciakwa itirĩ kuo no ndĩrĩ ũguo no hakiri ciakwa itirĩ kuo ũndũ ũcio nĩwaheaga stress mũno ngarigagwo nĩkĩ ngaigua nginya mũtwe wakwa barũthi ũritũhĩte no nĩ maũndũ marĩa mothe nguanĩtie nĩ kũmenya Francis ena andũ ao no gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmũcugurĩkĩra atĩ barũthi atĩ ona mwandũ aciao gũtũma mbia thimũ-inĩ yakwa mũndũ angĩtũma ndigathiĩ gũcithũkia yani ũkagĩa na mentality njũru ũkariganĩrwo ũyũ nĩ mwana wanyu ndĩnake nyũmba na no mũkene hĩndĩ ĩrĩa mwana wanyu arateithĩka no matingĩona ũguo nĩmakonaga maũndũ moru anyway mau mothe kwĩra gũtirĩ ũndũ ũtakinyaga mũthia tondũ rĩu thutha wa maũndũ mothe tũraraha wega wa Ngai tũkũraha wega wa Ngai na Francis nĩekũigua rĩu ndiĩ kana gũgagĩtuĩka nĩ maũrogi ndakĩhũthĩra ma kũhingũra Francis wega wa ũrĩrĩ mena video rĩu gũtirĩ mũndũ ũtonaga gũtirĩ ũtonete atĩ kũiya waiya atĩ kwa ngoma wathiĩ gwetha mbia na ngakenerera nino nĩ nguga ha stream-inĩ ĩno barũthi ona ngakenerera Ngai nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ wao ũrarutire ciringi ona ĩmwe atĩ nĩakarũgama mũrango-inĩ kũnjĩra kiugo atĩ niĩ nĩndateithĩrĩirie Francis agĩthondekwo gũtirĩ ona rĩu hihi nĩmakenda Francis akamateithia rĩu nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta wĩ muoyo ũkĩona andũ magĩkũhinyĩrĩria na nĩ anyu piũ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kĩu rĩu hau ndingĩmũtuĩra rĩu nĩ itua rĩake barũthi tondũ rĩu nona nĩtuge ndakamũteithie nacio nĩ gũciaranĩrwo maciaranĩirwo one ta ndĩreka wendo wĩ mũki rĩu nona rĩu hau ndingĩingĩrĩra rĩu we nĩwe oĩ what are the expectations ũreciria hihi mũndũ gwĩtwo Francis egũkorwo nacio wona aigua kana iria ndona to expectations tu atumia tũrĩa ũkorwo ũkiuga rĩu aigua rĩu nĩarĩhote ngũmwĩra nona tondũ tũrĩa atumia makomba bangĩire mũthuri akomba mamenya nĩakomba rũri mũthenya ũrĩa akaigua rĩu njigue nĩaraigua wega biũ nĩtwambe tũcokie ngatho after gũcokia nderwo kwanja athiĩ aigua tũgeka zoom kabisa nĩgetha arie maigue
arire maigue amarĩria akĩmageithagia akĩmera nĩ niĩ njĩtagwo Francis njĩkaga ndarĩ ũũ ndahanaga ũũ ndatari ũũ arabu o hau akĩ-introduce nĩnjũĩ akamba kũmaka ũndũ wa mbere nĩguo ageka tondũ ona he mũtumia watũhũrĩire nĩ wĩna namba yake nĩyo ngũcaragia nĩwe ũcio ndĩrenda twaranĩrie nake ndĩna namba yake thimũ ya ndĩrenda twaranĩrie nake nĩwe ngwethaga nĩnjĩre nĩgetha ndĩmĩrore haha nĩgetha ndĩmũhũrĩre tondũ nĩndendaga kũmwĩkĩra live nĩgetha andũ aigue ĩno nĩ gadget ĩngĩhota gũteithia andũ aingĩ mũno arĩa mataraigua anjĩrie we na gadget ĩyo mĩaka 15 ndakwĩrire ũguo nĩanjĩrire na no araigua nayo nginya ũmũthĩ ũyũ so nĩakenire mũno kuona nĩ tweciria Francis namba yake nĩ rĩrĩ yambĩtie na plus K ndagari gũscroll haha we ngaria save nyoka BUK plus 4 plus 44 nake ndore haha plus 44 ici ikarigite na ke plus 44 ithigite na 699 ndore kĩrĩa arigetie ndiamesavire so twĩrage tũndũ tũu tũrĩ expectations rĩu ũndũ ũcio nĩ ndĩwetereire mũno na ngarigwo yani atĩ Francis nĩ arĩũkĩraga agathiĩ wĩra kana ona to wĩra reke twambe tũtige kweheria wĩra atĩ Francis nĩ arĩũkĩraga akaigua nĩetwo nĩetĩka o hau ningĩ agacoka agokĩra akahota yani niĩ ndĩraga nginya ciugo gũtarĩria ũrĩa ingĩkorwo ngĩigua mũthenya ũcio tondũ nĩ ngakena mũno mũthenya ũcio Francis aiguĩte ndiũ kana ngarũgama harĩa korido-inĩ ndĩmwĩre arũgame ndĩ nja ndĩmwĩre arũgame haha ndĩmwĩte Francis etĩke gakorwo gĩkeno kĩnene secondary ona kana gaka aigue tu ũrĩa akaragia tondũ ũguo nĩguo tũrahoya mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũhinga atĩ ũkamũhũrĩra thimũ kamwĩra ndĩ ũrenda Sunday kũndwara kũ ũrenda kũndwara kũ ndakananjũrie rĩrĩa gwathiagwo ndarĩ kũ twarie nake Kona atĩa? Nĩ kwega mũno Nĩ wandirikana. Ona twĩ live kwanja. Mwĩrai. Twĩ rĩera-inĩ na Alice na Francis na Eroeria Barothi wa Thayo TV. Na ndiye kana nĩwe wahete ũhoro wĩgiĩ gadget ĩno tũrekĩrire Francis. Nĩwe? Nĩ niĩ. Very good. Onawe ũkoragwo na gadget ta ĩyo? Ngoragwo na ĩtagwo implant. Tũhe cia gadget ĩyo nĩkĩo tũthikĩrĩirie rĩu. Ĩno rĩ. Nĩ arekerirwo. Nĩ arekerirwo ĩkakio mandĩ. Ĩgakio mandĩ? Ona ĩgakĩtio hata kwambia kũigua niĩ ĩrekerirwo ona ĩgakĩtio ngĩambĩrĩria kũigua maũndũ. Mũndũ na nĩ ũrora ndiũĩ. Okay. Nĩ ũratũigua? Ndiramũigua. Ta twĩre atĩrĩrĩ wĩkĩrĩtwo ũkoretwo nayo ihinda rĩigana atĩa? Rĩu ndekĩrirwo 2012 or 2011. I think it's 2011. 2011 ũrorete mĩaka 15. Na niĩ matũ makwa morĩte more than 15 years. Okay. Na ndokĩrire mũthenya ũmwe. Matũ ta ndĩ na maĩ ngĩciria ndathiĩ gwĩthamba ndekĩra maĩ matũ. That was it. Ũguo waikarĩte mĩaka 15 nginya ũgecira rĩu we ndũkaigua. Niĩ ngĩciria rĩu ndikaigua na mũtũrĩre ũkĩanjia rĩngĩ ngĩanjia gwĩka na ciĩko ngĩanjia kũruta wĩra. Ndambĩire cimũ cia Jamini icio no korwo ndwacikorereire we. Ndacikorereire. Cianjia ũguo ndarĩ wa mbere gwĩkĩrĩrwo mũndũ okaga akanjonia na Hello.
na nkeigua ngekĩra rĩu ngĩruta wĩra ko mũciĩ nĩndageretio matũ mauga matirona kĩndũ ona ndekĩrwo ici hearing aids ndaigua mũrumu wa ngari, but that was not that far. Ndaigua hanini otherwise ndoka gũkũ gwĩkĩrwo rĩ ndathi thibitarĩ gũkũ andũ matiamenyire ona ndagĩtarĩ maugire gũtirĩ kĩndũ marona matũ-inĩ makwa, no maugaga let us try tondũ nĩaragia na nĩaraigua nĩararia, koguo nĩ mũndũ wanaigua before. Okay. Koguo na makĩnjĩkĩra magerie to maugĩte before mationete andũ aingĩ maragia na matiguaga. Wamenyire atĩ ũhoro wa gadget ĩno? Ĩno gũkũ thibitarĩ ndathiĩ thibitarĩ nĩmendire kũmenya history yakwa, why I talk and I can't hear. Nĩndathire cukuru ngĩrĩkia cukuru na ngĩka maũndũ maingĩ makĩnjũria matũmoririe. Hello, ndĩrona ta twamũte. All right, okay. Keta mũgeria oro rĩngĩ nĩgetha agĩtũtarĩria hau, nĩnjũ nĩ conversation ĩngĩteithia andũ aingĩ mũno makĩria. Nĩ network gũci gũkũ gwaku network nĩ tisho. No tũgũkĩmũnyita. Yes, pole nĩ twagũte no nĩ wagĩcoka rĩu. Koguo rĩu ndathi thibitarĩ makĩnjĩra nĩmakũngeria, koguo rĩ makiuga mangerie mone nĩ ndũĩ. Okay. Koguo ndathimwo matũ makauga matũ makwa they are all right, but they don't know what is happening with me. Okay. Koguo nĩo manjĩria kũrĩ nyamũ ĩtagwo implant na nĩmakũnjĩkĩra, but they are not gonna promise me nĩngũigua. Haya, okay. Koguo makiuga magerie to maugĩte mationete mũndũ ũragia na ndĩraigua. Koguo mathiĩ mandwara thibitarĩ rĩ ndathire ngĩthĩnjwo ngĩthiĩ theater ngĩthĩnjwo ngĩinũka. Ndainũka ona ndikarĩanga 2 weeks ngĩambia kũigua nĩndĩrambia kũigua ta maũndũ, ngĩcoka thibitarĩ ngĩmera I can hear. Makĩnjĩra how comes you can hear, we have not done anything. Ngĩmera I can hear. Makĩmaka mũno, koguo ngĩthondekwo no kũrĩ ũndũ mekaga na computer. Rĩu yakwa nĩ operataga na thimũ yakwa. Okay. Koguo enda gũthiĩ handũ kwĩna inegene no hote kũnyihanyihia no hote gwĩka ũndũ na ũndũ, but otherwise wonekĩrwo I'm very positive arĩiguaga niĩ no ngĩngawĩrũkĩre na thutha nĩngũmenya wĩ thutha wakwa. Aya, okay, that's nice. But funny enough ndĩgũthi tondũ ndĩndĩ ici. Atĩndo? Aro? My sisters manegenaga mũno marĩ tũmeme makanegena, rĩmwe ndĩmarutaga ngamaiga harĩa ngamera mwarie gũtirĩ ũndũ ndĩraigua. Okay. Ũkaruta volume. Tondũ wamaruta ndũigua no amacokia ũkaigua. Ũrutaga volume matũ kamaigue. Ngamera mwanegena mũno ngamaruta ngamera niĩ ndiraria na mũndũ na ngaikara thĩ rĩu niĩ ndĩnyika ngamera I need some peace. Rĩu ndingĩigua ũrĩa marauga. Okay. Otherwise tamaka nĩ njega mũno. That's good. Ngwendaga uge ũguo nĩgetha ona arĩ ciigue. Na ona andũ arĩa maratũthikĩrĩria tondũ makĩrĩ na andũ ao hihi no mahote gũkĩmateithia kuona gadget ĩyo nĩgetha at least makĩigue. Okay, mere matuĩke positive na mande mũkahũrĩra thimũ rĩu nĩndagĩa mũndũ ũrĩa aragia ta niĩ. All right, by the way nĩ ũrĩ mwĩkĩraga hinya. Nikamwĩkĩra hinya rĩu tarĩu niĩ kwanza tigo my mother tamakarĩre aiguire ahanire toma. She is a Christian wahanire ta toma agatire ndeke mũthenya ũyũ ũngĩ and she is old, she is 85 now akĩoya ndege agĩũka gwĩtĩkia. Ahanĩte toma ngĩmwĩra nĩma rĩu nyinũkaga andũ rĩmwe mageciria ũcio tiwe I have a late sister wakuire mathũga acio ũcio tiwe no ngamũthoni ũrariũkire ngamera nĩ niĩ. Wow, okay. Otherwise, it's a good feeling. All right, nĩndakĩigua ũhoro. Thengiũ mũno makĩria na ũkĩrathimwo rero ĩtagwo Madam Nyokabi. Na nĩndakena mũno na mũkipa in touch na niĩ na mande nĩngamũhũra thimũ akahingũrwo thaa cigana.
Ngũci nĩ ngamu update tondũ tũtirĩ sure nĩ ũndũ wa timing na ũrĩa covid ĩkĩhana gũkũ ũguo mena mathaa marĩa makĩhetwo na rĩngĩ no gũkĩ delay ũguo tũtingĩhota kwamba gũ confirm time for now. No by the way ahingũrũra ũguo no akamba kũigua manegene nginya akĩmenyere mũberethi. All right, okay. Network. Okay. Okay, sawa. Yeah. Okay, bukena mahinda mega. Okay, thank you so much, asante. Na indakena na mageithie. Thank you so much, Mr. Okabi, asante sana. God bless you. Na makegeithia muno Alice. Ndageithĩka. Na wakeigua horo. Mũno. Ndio wakeigua horo. Ndaigua horo. Nĩndona nĩ ũndũ riri. Nĩguo. Ni. So we thank God for her. Na Ngai nĩkũmateithia mũno na matũrie. Nĩgetha one matũre marĩ aira. Nĩguo. Ngai no eke ũndũ. Amen. Na situations ingĩ permanent. Nĩguo. So ũguo noguo twendaga ona ithuĩ ona rĩrĩa ndokire mũciĩ ndakũrire ũguo noguo wendi wakwa na ona andũ aya marutire mbeca ũcio noguo warĩ wendi wao tondũ ingĩokire ndĩmere na mage kũruta mbia rĩ tũtingĩhotire gũteithia Alice. Nĩma. So we thank God for everything. Rĩu ndikĩũĩ we arakiuga atĩa ũkĩiguanga aigua. Wewe gĩkeno kĩrĩa nakĩo rĩ etereire kũigua nĩ araigua. Na kanyamũ kau nĩ karahuta microphone. Oh good. Etereire kũigua kĩigua. One rĩu aigue ona ndiũĩ ũrĩa akauga tondũ mĩaka 5 ti ũndũ mũhũthũ kwĩ mũndũ waiguaga na mũndũ wekagĩra ũndũ wake to rĩu akona ta hingũrĩrwo another page ena mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Rĩu ũgakorwo gĩkeno kĩnene kũrĩ ithuĩ na makĩria nganeni makĩria nĩ kuona ti therũ. Rĩu no mũthiĩ mumagarĩte bara mũtwaranĩte mũkĩrĩa story. Tũgĩthiĩ ũguo rĩu ona agĩthiĩ ndirĩ na wasiwasi atĩ ndegũthiĩ rĩngĩ nĩ umire ũguo iki ndaraigua kĩrĩa gĩ thutha kĩramũnoka gũthwo nĩ kĩndũ kuma na thutha rĩu egũthiĩ rĩu ta athuri arĩa angĩ. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno tũkagatha niĩ ndiũĩ kana nĩ ngathondeka kapati gagũcokia ngatho tu gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ. All right, gwĩcikia rĩu mũgwĩka nĩ kũmũgitĩra mũno ona korwo nĩ gũgĩcoka gũkiumagaranga ũguo nĩ ũndũ wa covid mũgerie kũmũgitĩra mũno makĩria tondũ situation yake nona still ĩrĩ under doctor's control area ĩngĩ ya leukemia na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku and all shall be well. Kũgatha Ngai kũnene kũu. Nĩguo. So thank you so much. Ngũkĩte kũngetia oro ũguo na ngĩmenye maũndũ ũrĩa makĩhana and absolutely personally ndĩmũkenu mũno makĩria ona andũ aingĩ nĩnjũĩ nĩ akenu na nĩmetereire mũthenya ũcio wa Monday. Nĩnjũĩ rũciũ tũgakorwo tũrĩ ageni aku na bwana Fred Kahora director wa Golden Dreams. Karibuni. Mwere akĩone Francis na Ngai nĩ gwĩka maũndũ mega. Amen. Tũreterera a very positive report from the doctor. Amen. Nĩ tũmwetereire mũno na mwĩ karibu na mũrĩ a kĩrathimo kũrĩ ithuĩ ona kũrĩ arĩa angĩ. Ngai wa mwatũrĩa mwĩkĩte wega na ngacokeria andũ a diaspora andũ a Kenya ngatho nyingĩ niĩ ndimũĩ no Ngai wa igũrũ nĩ mũĩ. Ngai ũrĩa ũrathimanaga ndakanareke mamĩhuko yanyu kahũahũĩrwo nĩ kĩrĩa gĩothe mwana tũrutĩra mwana mũtũteithĩtie na njĩra ya magegania tondũ njikarĩte ti niĩ nĩ inyuĩ na Ngai na ngoro ĩyo mũgĩte nĩ Ngai ũmĩkĩrĩte thĩinĩ wanyu Ngai akaingĩra thĩinĩ wanyu mũkahũthĩka. Ndamũcokeria ngatho nene nyingĩ na nyingĩ kũrĩa guothe mwĩthiaga Ngai arĩkoragwo hamwe na inyuĩ akamũgitagĩra ona akamwĩkagĩra maũndũ manene ona inyuĩ mwĩ bũrũri wa kũraya Ngai ndakanareke mũkona ũru maũndũ mamwagithie thayũ mwĩ bũrũri ũcio wa kũraya. Tũrai mwĩna thayũ na mwendete Ngai ona andũ ona ithuĩ taguo ona inyuĩ mwĩ Kenya Ngai wa muoya mũrathime nĩ ndĩmwendete mũno mũngĩarera ini njĩro nĩ inyuĩ ingĩthiĩ ngĩhagagĩkira mũndũ mũnini mũnene ngenete gũkena tondũ mũrĩ andũ a bata makĩria inyuĩ ona ndiũĩ mũkĩrĩte ona ndiũĩ mũkĩrĩte no inyuĩ mũrĩ a Ngai
na Ngai arutaga wĩra na inyuĩ. All right, thank you so much. Mahoere tukirikia. Rekei tucokie ngatho nigetha tuthie baruthi ahote kumagara. Rekei tucokie ngatho. Jehova, o rĩngĩ nĩ tuoka magũrũ-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo ona rĩngĩ na ũgima wa mwĩrĩ Baba. Twacoka o rĩngĩ Ngai o rĩngĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũhoire rũtha rwa kwambĩrĩria rĩu no twakinya kũrĩkia. Wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũracokeria ngatho nĩ maũndũ monekanĩte, maũndũ matarĩ maiguo no nĩ maiguĩtwo Jehova. Nĩkĩo twagũcokeria ngatho igũrũ rĩmo Mwathani. Mwathani we nowe warĩ na ithuĩ kĩambĩrĩria na no ũkorwo na ithuĩ rĩu ona tene na tene. Nĩ njoketie ngatho nene Mwathani igũrũ rĩ andũ aya Mwathani. Nĩ matuĩkĩte andũ a magegania mĩtũrĩre-inĩ witũ, nĩ matuĩkĩte andũ kũgegia mũtũrĩre witũ na especially kũgegia mũtũrĩre wa Francis. Francis nĩ agarũrũkĩte Mwathani, ũrĩa arĩ tiguo arĩ Jehova no ĩndĩ nĩ tondũ wa wega waku. Nĩma Jehova nĩ wendaga andũ matuĩke kĩrĩa we wendaga kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩaku, na nĩma nĩ tũtuĩkĩte kĩrĩa ũrenda kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho na twauga nĩ wega, twahoera baruthi Mwathani twamũiga moko-inĩ maku Ngai. Jehova, ihinda-inĩ rĩrĩ baruthi nĩ kumagara arenda kumagara, twamũkaba na thakame yaku, twahoya grace yaku igũrũ rĩake Mwathani. Barabara ici Mwathani ithondeketwo na moko ma andũ, ona ngari ici Mwathani ithondeketwo na moko ma andũ, twacigita na thakame yaku Mwathani. Njĩra yothe kũhũthĩra na ya kũinũka Mwathani, twamĩkaba na thakame yaku. Nĩ tũĩ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai ciothe, nĩ tũĩ wĩ Ngai na wĩ Ngai mũnene. Ngumo na ũgooci Mwathani nĩ igũcokerera igũrũ rĩake Ngai. Mwathani, baruthi nĩ destiny ya mũtũrĩre witũ Mwathani. Jehova, ndakũhoya tu Jehova, he grace ya kwĩnyihagia igũrũ rĩ baruthi Mwathani. Tũhe Mwathani kwĩnyihagia igũrũ rĩ baruthi Mwathani. Nĩma Mwathani ti atĩ nĩ Ngai tweigĩra Mwathani, no tondũ Mwathani ũyũ nĩwe watũtũmĩire arĩ mũraika waku Mwathani. Reke tũtuĩke kũmwathĩkagĩra Jehova, nawe igũrũ ũgakena Jehova. Nĩ tũkenete nĩ baruthi ũrotũrwo mũrathimĩte, kũrĩa guothe arĩthiaga mũgitagĩre, kũrĩa guothe arĩkaga maũndũ mothe arĩkaga Mwathani mũgitagĩre. Ndũkanareke akona ũru we na bamĩrĩ yake, kĩrĩa gĩothe kĩrĩũkaga mbere yake Mwathani, Mwathani ũgakĩhinga kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩũkaga kũmũhĩngĩca Mwathani ũgakĩrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twahoya tu ũmũkabage na thakame yaku, harĩa arathi kũrũgama ũguo Mwathani ũkonekana, harĩa hothe baruthi arĩthiaga gĩkaga kaũndũ gake Mwathani thiaga mbere ũkonekanaga, agĩũka kwaria ũguo Mwathani ũkamwĩkĩra ciugo Mwathani nawe ũkonekana, nĩ tondũ we nĩwe ũmũtũmĩrĩte kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Rĩu Jehova twahoya thabarĩ njega, akinye thayũ, na rĩkia gũkinya thayũ Mwathani, ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai. Ona ithuĩ tigwo twahoya kũrara wega, tũkabe na thakame yaku ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũkuonete Mwathani, na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithenũ rĩa mũrũ Jesũ Mwathani witũ. Amen. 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 Wow. So thank you so much. Yes. Tukutane Francis akisikia. Na Ni kesho. traba kuna harusi. Wewe. Traba kuna harusi. Ataroa mama. Anyway, so thank you. Didi tata. Jarara. I love my mama. Ambia watu wa Leo Faruthi umevaa bye. pajama. Kuja uambie bye. Eh? Kuja hapa uambie bye. Si ndio? Ambie. Bye. Kwanza tuambie ulisoma aje? Hatukupewa exam. Si exam. Hapana. Mlisomeshwa aje kabla mletewe exam? Tuliandikiwa na teacher. Ngea na nguvu. Tukisoma tulikuwa tunaambiwa tukule. Mkule. Aje bebe karasa kuna kusoma. Ati tukisoma tulikuwa tunaambiwa tukule. Anyway, thank you so much. So we uraturoya no tuike member wa Baruthi wa Thayo TV, uguthie haria handikitwo join, ukliki hau na nigetha uhote gutuika mu member wa guku gwitu, na nigetha ona we obe hau no uhote kinya gutuika partner wa Baruthi TV. It is very much possible. Niwe go subscribe kuri channel eno ya Baruthi wa Thayo TV, subscribe ikondo subscribe it, like video no comment na ushare. Na kia mwanya muno utuike member ta mere vurugo ne ndamwona hau Mama Boys na Penina Benjamin
Helen Pora, Felicia Hutchinson na aria angĩ othe matuĩkĩte member. Inyuĩ mũrĩ andũ agoro mũno makĩria, na thank you nĩ gũsupport Kabarothi TV every single minute, tukahota kũruta mawĩra mau, na wona tũgĩthiĩ ũtukũ rĩ Ngai tũteithagia. So thank you nĩ inyuĩ mũrũgamaga na ithuĩ tukahota kũruta mawĩra maya mothe na tũgĩka, atigĩre Mota Francis nĩ oka wega, nyũmba ta ya Hira na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũreka ona magũteithia andũ arĩa arwaru mahote gũkorwo makĩhona. So we thank God for everything. Amen. Na nĩngũhingũra ka YouTube no gakwaragĩrĩria ũrĩa tu tũngĩhota atumia tũnyitagĩrĩre mĩciĩ kũrĩ na gũtarĩ tũhote kũnyitagĩrĩra mĩciĩ. Nĩngũgeria ũrĩa kahingũragwo, ndiũĩ no nĩngũmenya. All right, thank you so much Alice na family yaku. Mũtigwo wega family ya Barothi wa Thayũ TV. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromuongerera kĩndũ na kĩngĩ, Ngai witũ aroreka mũgĩe na indo cia gwĩkenia, cia kũ-invest, cia family cianyu na cia kũheana. Ngai witũ aromwaramĩria mĩhaka, amũhingũrĩre ithima citakahwa, ithima mũgũtũra mũtahaga, na nĩgetha ona hĩndĩ ya maũndũ ta maya mekumĩra mũkahota kũnyitĩrĩra. Ngai aromũhe promotions, aromũhe mawĩra arĩa matarĩ mawĩra haha, arĩa mena andũ arwaru arohingũra njĩra cia ũrĩa mangĩhota kwĩgĩra na Destiny Connectors, arohingũra Destiny Connectors marogwetha rĩu we mwenyewe. Destiny Connectors icio arokũlink na gũconnect nao nĩgetha moke wenyewe magũcarie, na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩmegũtuĩka kũrathimwo haha. Mũndũ wothe ũnyitĩte itemi ona wothe ũtarĩ na kanyamũ, Ngai witũ nĩekũhingũra njĩra na nĩgetha mũtũrĩre wao wagĩrĩre. Ona inyuĩ Alice na Francis, mũtũrĩre wanyu o ũguo Ngai araingĩria gũkũ aracera na aratigeka kĩũndũ kĩnene, kĩũndũ kĩu gĩtigũthira gũkũ, no mũgũthiĩ na mbere na kuona maũndũ manene. Biacara cianyu na maũndũ manyu mothe nĩmekũhingũka, na mũthuri ũyũ nĩekũhingũka, maũndũ make onamo mahingũkĩre o hau. No wega Ngai akũhingũra na maũndũ make ona make mahingũkĩre o hau. So Ngai tũmũrathime mũno makĩria na mũkĩgĩa na mahinda mega na ũtukũ mwega. All right, thank you.